Mwiroreri wa television ya Kameme TV ndakugeithia hwaini wa muthenya wa umuthe na ni mwihoko wakwa no watindia thayo muthenya uyu wa gatatu wa kiumia giki na ni thaa 3 mathaa maria tutaraga ithuĩ tuikaraga gitero giki kia Afrika ya irathiro. Ndakugeithia haria hothe uri na haria urerorera television wendete ya Kameme TV na ihinda ria mutamburuko wa Mohoro tuyaha na timu yakwa yothe nigetha tukumenyithia uria muthenya wa umuthe wa gitinda. No mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. No aigatwo hari uriyaga nitwatigire wici tugitikira kuruta wira turi anake ni moka ningi ni matugutha ni guthondeka ika ni guthukia Mũndũrũme ũmwe kũragwo nĩ maabitha borithi kumana na nditimũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na mũingĩ nĩ thutha wa ibanda ciao kũmomorwo mwena wa Kahawa West gũkũ Nairobi. Thirikari kwambĩka mĩhang'o ya gwethana na Kenya arĩa mang'athĩirie njanjo ya kerĩ ya COVID-19 ona thengia wa ihinda rĩao rĩa kũmĩamũkĩra gũkorwo rĩkinyĩte. Gĩthagathago gũtumũka thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta hingo ĩrĩa maabitha borithi megũikagia ngono arigitani na arĩa mekũrũnganaga thutha wa aruna ao 10 gũbutwo. Na cira wa andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino wa ndemu mwena wa Solai kaunti-inĩ ya Naikuru kwambĩrĩria kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera gwa kahinda ka ndagika citanyihire 50 koguo witikira gutwarana hamwe nanie nigetha gutware ikinya gwa ikinya maya mothe twatinda tugikumathira. No turumirire kuhitukira Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ni Gichimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph wana na mwathiriri na njira ya ciiko hwaini wa muthenya wa umuthe etagwo Nyambura mwari wa Musha no tugukorwo tugiteithania nake. Tukiambĩrĩria na riboti yake hane ati andũ 5 nĩ makua mutino-inĩ mũru wa barabara mwena wa Shinas Boys barabara-inĩ nene ya kuma Girigiri gũthiĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Naikuru hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. One thutha wa ngari ĩrĩa mauma nayo ya sako ya North Rift kũgũthana na rori na matatu ĩno ĩgũthiaga mwena wa Naikuru na ya gũthwo nĩ rori no rori ya coka ningĩ yethara. Arĩa magurara nĩ maguthũkio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nakuru level 5 na kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani nĩ riboti iria ciatũkinyĩra hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. Mwĩrĩ wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuire na ũngĩ ũmwe aragĩrigitwo nguraro njũru thĩinĩ wa cia rithathi na nĩ thutha wa nditimũrano gatagatĩ ka onjoria na maabitha a borithi mwena wa Kahawa West. Nditimũrano ici cicũngĩrĩirio nĩ kũmomorwo gwa ibanda cia onjoria ya ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na cikomomoragwo nĩ rũhonge rwa kũramata mĩhang'o kaunti-inĩ ya Nairobi rwa NMS. Mwandĩki witũ Bateru wa Mwangi no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno makĩria. Ino ni obisheri erokire mwena wa Kahawa West kaunti-inĩ ya Nairobi arũrũngani magĩtitimũrana na maabitha borithi thutha ibanda ciao iria ciakĩtwo barabara-inĩ kũmomorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Maiyũrĩtwo nĩ marakara maingĩ onjoria ya makuruhana na maabitha borithi kũrĩa bara ĩgĩire igũrũ maabitha borithi magĩikia rĩera rĩa kũruta maithori gũkũ nao aikari amwe magĩikia mahiga nyuguto kuma mĩena ĩtiganĩte. Nditimũrano ĩno na maabitha borithi nĩkuo gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe ũrĩa nĩ ndereba wa tuktuk na ũrĩa ũrathirwo na rithathi akĩgeria gũtuĩkania erekeire harĩa arutagĩra wĩra wake. Marĩkia kũhũra tear gas moraga mũndũ wa tuktuk mwanake wa tuktuk mũgomo ũndũ ũgũthira nginya the tũkuona justice ya mwanake rĩu atiga family thirikari nĩ mũheaga mũtu. Ũndũ ũyũ nĩguo wacokire kuongerera mang'ũrĩ ma aikari kũrĩa moire mwĩrĩ wa mwanake ũyũ na gũthiĩ naguo nginyagia ceceni ya borithi kũrĩa ningĩ kwatumũkire ndũgamano na ũmwe wa rũrũngania ya arathwo na rithathi kũrĩa rĩu arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa KU. Kumana na ũũ maabitha borithi nĩ morotetwo nĩ ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku na makĩria kumana na ũhũthĩri wa rithathi. Na watu tumeshuhudia watu wanauawa ovyo ovyo. Mauaji, tuna condemn mauaji.
Ona kuri uguo CPD wa Kasarani Peter Mwanzo ni ateteire maabitha borithi akiuga muingi niguo cungiririe maabitha borithi kuoya makinya maritũ ta ũhũthĩri wa rithathi. Ukiataka askari akiwa kazini, expect also to be met by the same similar force that you are using. We cannot allow lawlessness. People just doing whatever they want. So if kama aligongwa. Kumana na gikuo gĩkĩ rũhonge rwa kũrora mĩtugo ya maabitha borithi rwa IPOA kũgerera ndũmĩrĩri rũiranĩire kũrũmĩrĩra na ndeto ĩno na gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩarũmbũyanio nakĩo gũkũthuthuria wa gĩkuo gĩkĩ ũgĩtabanio. Ũmũmũri ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie thaa 7:30 cia ũtukũ ũrerĩkana gũtabanio na ũrũgamĩrĩri mũnene wa borithi ũndũ ũrĩa ũtigĩrĩire indo cia mamirioni ma mbeca ithũkangĩtio. Gai maya zilikuwa kama maya ciuma ta kenda cigunĩke namba meũgunĩkaga namba nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũndũ mwega megwĩkaga citiuma na rĩtwa atĩ ĩno nĩ ya kĩamũmbi ĩno nĩ yakũ citiuma na megũhũthĩte hau ũguo handĩkĩtwo yumĩte kũ nona rĩu kĩrĩro gitũ nĩ rĩrĩ nĩ waigatwo harĩa ũrĩaga nĩ twatigire wĩici tũgĩtĩkĩra kũruta wĩra tũrĩ anake nĩ moka ningĩ nĩ matũgũtha nĩ gũthondeka ĩka nĩ gũthũkia. Ona gũtuĩka Kameme TV nĩ yonete notithia ĩrĩa ĩraheanĩtwo kũrĩ onjoria ya kũmahũmũrithia kuma mũkĩra ũyũ wa barabara. Aingĩ onjoria marauga matiakinyĩirwo nĩ notithia ĩno ona kana kwĩrwo rĩrĩa rũhonge rwa NMS rwatanyĩte kũhithũkĩra indo ciao. Walikuja jana na after kucollect ile vitu zao wakaenda na hakuna kitu kingine tulikuwa tumejua kuhusiana na hii kubomolewa. Ena gitikinya kia ngiri 70 rĩrĩa magũthũkangiria indo rĩ government ĩretha rule of law rĩ kũrarĩ wega kwamba gũka kũmomorera andũ kandi kũmera ihĩtwa mahe mathaa merĩ mwehere. Kĩrĩro kĩnene gĩtigwo na onjoria aya kũrĩa rĩu matigĩtwo mekonotete matarĩ na wĩki otiga kwambĩrĩria kwĩmathĩra njĩra ingĩ cia gũcaria umithio wa o mũthenya. Nĩ ndũgamano ĩrĩa yatinda mathaa maingĩ maabitha borithi makĩng'eng'ana na onjoria arĩa makũrũrũnganaga thutha wa ibanda ciao kũmomorwo na indo ciao gũthũkangio makiuga matirahetwo notithi nĩ rũhonge rwa NMS. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Kahawa West, kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Gĩthagathago kĩrĩa gĩgĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ tũmũrĩke riboti ya o mũthenya ya COVID. Angĩkorwo we nĩ wamũkĩrĩte njanjo ya mbere ya mũrimũ wa COVID-19 na nĩ ũng'athĩtie kwamũkĩra njanjo ya kerĩ, rĩu thirikari nĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya gwethana nawe na ũũ nĩ kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa yugĩte atĩ nĩguo mũndũ gũkorwo arĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra na COVID-19 no mũhaka akorwo agĩthecwo njanjo igĩrĩ otiga andũ arĩa megũthecwo njanjo mũthemba wa Johnson and Johnson na ĩrĩa ĩrabatarania tuwe ũthecwo rita rĩmwe. Wanjirũ wa Boro arĩ na riboti makĩria. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na njanjo mĩthemba 5 ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩtio gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ njanjo mĩthemba 2 nĩcio irĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njanjo mũthemba wa AstraZeneca na njanjo mũthemba wa Moderna. Njanjo mĩthemba ĩno 5 mĩthemba 4 iramũkĩrwo njanjo igĩrĩ nĩguo mũndũ akorwo na ũgitĩri wa gĩcunjĩ kĩa 92 nginyagia 98 harĩ 100 harĩ gwĩthaitĩra kũhotwo nĩ homa ya COVID-19. Ĩndĩ njanjo ya Johnson and Johnson irathecanwo rita rĩmwe tu. Njanjo ya Moderna na Pfizer na Sinopharm mũndũ warĩkia kwamũkĩra njanjo ya mbere ya kerĩ nĩ thutha wa thikũ 28 no njanjo mũthemba wa AstraZeneca ũraikara ihinda rĩa ciumia 12 nĩguo ũkorwo ũkĩamũkĩra njanjo ya kerĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ makĩria ma Kenya milioni 2.5 nĩo mamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19 no harĩ namba ĩno andũ makĩria ma 790 nĩo mamũkĩrĩte njanjo cierĩ. Rĩu thirikari ĩkĩambĩka mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa othe mamũkĩrĩte njanjo ya mbere na ihinda rĩa kwamũkĩra njanjo ya kerĩ nĩ ikinyu no matirĩ marathiĩ gũthecwo. When the time for the second jab arrives, the system will automatically also give you a message that you are due for your second vaccines. Consequently, after that, we are now going to track those who have not gone for their second dose so that we pass this message through the public health department within the county and the sub-county levels so that we can start to track these people in the community with a view of bringing them to get the second jab, because one jab is not enough. As you've heard from the chair of the task force, you need to get the 2 doses for you to get the full
dose of protection. Kuri na wagagu ukoretwo kuo kuri ya Kenya aria mari na mirimo itiganite witigira kwamukira njanjo ya COVID-19 no kurigana na ndagitari Willy Sakwale a Kenya taya nio magirirwo ni gukorwo mari muharini wa mbere wa kwamukira njanjo amu nio mari ugwatini wa gutorio ni COVID-19 a Kenya makiurio kwiyumiria na njira nene kwamukira njanjo. People think if you have diabetes, hypertension, or cancer, then you should not get the jab. You need it more than anybody else. In fact, our healthcare workers have been told these are the people that need to be vaccinated. And you'll see in our deployment plan, any person above 18 years with a medical condition is a priority. They need it because those are the conditions that are leading to death. And that's why there's a high mortality among that age group. Ukinyaniria na riu andu 232 nio marwarite COVID-19 guku bururi-ini umuthi andu 1258 makionekana na COVID-19 ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunji gia 12.8 hari igana arwaru 753 ni mahonete ithabu ria andu aria mahonete rikirugamira andu 212 igana rimwe ria 27 no andu 36 ni makwite na baya iku igikinyia andu 4,600. Irifotera Kameme TV ritorokoni wa Jiru wa Foro. No nyende kumenya agikorwo nduthecetwo we wagite guthecwo niki ni njanjo itakinyite ka gitumi gia kukinene gia guthecwo gia kwaga guthecwo niki no unyandikire na inywe muroria kana kwina ya kuhaka ino no uthecirwo cindano utire ya kuhaka ka niguo ya hihi wa cindano njira kwitukira njira citu ciothe wagite guthecwo niki. Mihango ya urigitani thibitari-ini munene wa Kenyatta nayo ni thararire kwa ihinda muthenya wa umuthi na une thutha wa ndũgama gututhuka gatagati ka arigitani na borithi hingo ya mũrũngano wa marigitari aya mekuhinyagĩrĩria mũrũgamĩrĩri munene wa thibitari uyu Evans Kamuri gukorwo akiyeheria agĩkũĩrwo ni akoretwo na ungumania na ningĩ gutigithia wĩra arigitani 10 atarĩ na gĩtũmi o gĩothe. Hingo ya mũrũngano uyu marigitari ni mekorire haceke na une thutha wa 10 ao wikio ngono gitawa Jiko na riboti makiria. Rũgamano gatagati ka mandagĩtarĩ na maabitha a borithi nĩ thararirie mĩhang'o ya ũrigitani thibitari-inĩ wa Kenyatta hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mandagĩtarĩ magĩteta gũbutwo wĩra kwa aruna ao 10. Hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ mandagĩtarĩ nĩ mekorire haceke thutha wa gũkanĩrĩra na maabitha a borithi arĩa mekũhĩtanaga nao makĩgeria kuonana na mũrũgamĩrĩri munene wa thibitari ũyũ Evans Kamuri. Warĩtana rĩao kũrĩ Kamuri kũmarĩria kũgũtha ihiga, mandagĩtarĩ aya nĩ marũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ciake no arangĩri mehanda na kũnyitana moko kũmagirĩrĩria. Maabitha a borithi thutha wa kũhĩtana na mandagĩtarĩ aya mathaa matanyihĩire mana nĩ moire ikinya kwambĩrĩria kũnyita ũmwe kwa ũmwe kũrĩa mahotire kũnyita mandagĩtarĩ 10 matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa Davji Atela. He cannot listen to the court. He's in contempt of court. Polisi badala kushika Kamuri, they are arresting Thuranira. Release Thuranira. This is unfair. This is wrong. We are in distress, and that is why we are here. We are not here to kill patients. We are here to help patients. And that is why people go to school so that they can help patients. Akiaria mbere ya mataikĩtio ngono, Atela nĩ akũmithirie Kamuri nĩ kũrũgamia mandagĩtarĩ 10 wĩra hatarĩ gĩtũmi o gĩothe. And they have decided to dismiss 40 doctors or terminate 40 doctors who are on contract. We have tried to engage the hospital. We have tried to write dispute with the Ministry of Labour and also notify the Ministry of Health regarding these issues. But the hospital has hell-bent to sort this matter. Ningĩ nĩ morotete ũtongoria wa Kenyatta nĩ ungumania. Rĩu makĩenda rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC gwĩka ũthuthuria Baranginyo. The National Hospital receives 15.8 billion from the Ministry of Health and from the Treasury. That the hospital, as it is with the taxpayers' money, need to offer better services than it is doing now. The mismanagement from the CEO and from the HR must stop. Yes. So you must say Kamuri must go. No kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro mũrũgamĩrĩri munene wa Kenyatta Evans Kamuri nĩ areganĩte na mateta mao akiuga mabutĩte mandagĩtarĩ arĩa magondereire wĩra-inĩ wao. Na next week ingawa madaktari watakuwa wamewekwa kazini, tutakuja hapa kupatana strike notice
ambao madaktari wote, that is all the consultants, medical officers, pharmacists and dentists watakuwa mgomo kwanza next week Wednesday. Tupatana notice ya mgomo iwapo hizi matakwa zetu zitakuwa zimetekelezwa. If they are trying to use chaos and disruptions to confuse our meetings, chaos and disruptions are our best friends. Thank you. Shall be here more than you might think about this week, next coming week, and we won't tell you the time. We might even come at night. Ripotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wajiko. Muthenya wa mothe ngauma muthenya wa mirurungano kuma kuria Kawesti nginyagia kuria guku thibitari-ini wa Kenyatta. Nitakaria nyambe njikirio ro hanini ni uranyandikira ni ngwihoka kuria gwa njira citu ciothe Kameme TV Kenya na ningi Twitter na gwa 21182 turamba gwikirio ro hanini na ndugagithie kuraihu tondu ndiracoka na mangi maingi. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, Maji. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Nafanyanga transport, lakini nimepata pesa na kutoka kwa Runi. Pia mimi na kuanga na mafikira kuweka kitu kama hadi ya kubwa. Kwa hivyo pesa hatuna. The question is, what would you do with 100 million? Hey! Kuingia ndege niende Dubai. Naweza nunua ploti nijenge. Nyumba nyingi za kukodesha. Na ninunue shamba. Nijenge nyumba yangu ya kuishi. It's a total lifestyle makeover for my family, my parents especially. Wenye mimi ni mechanic. Nataka nifungue garage yangu safi, nikuwe na kila kitu machine. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hihi ni ukoretwo ugicaria mugunda na kwa bahati mbaya ni urahitukirwo ni phase 3 mwana wa Kamakis. Ndukahore ngoro. Ginland Housing Development Company Limited riu ni mahingurite Kamakis phase 4 iria marakuhe na offer utangiona kungi. Buroti ni cia 40/90 na marakwenderia ngirigana ria 90 cash. Wariha na installments ni 230. Ciri shopping center ini ya Gikumari hakuhe na haria harakwo Northland City wigirire stage ya kona. Limuru rwambori kilomita 8 tu kuma Limuru Town mena cia 50/100 na offer ya 250. Hura thimu umuthi kana macerero office-ini ciao. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's header beaten. Hii sasa ile umeshinda mami ni pikipiki How are you mami? I'm fine. Karibu sana hapa kwa Tatua Tatu. Thank you. Unaitwa nani? Naitwa Joy. Yes. Unatoka pande gani? Saindi ya Meru. Saindi ya Meru. Umeshinda nini? Mimi ni msindi wa bikibiki na waambia waendelee kutatua tatu. Na tatua tatu sio uongo, ni ukweli. Hata ukiwa masinani pia watakuza huko. Mimi nimetoka masinani na niko hapa kwa ajili yao. Muendelee kutatua tatu. Kameme TV muthegi wa ruriri tukunengagiriria mwago tondu uyu niguo mucii wa ikeno. Aragaithania maciarerirwo maya matatu thaya thuri aragaithania wega muno aracoka athuri agwatha ithatu aracoka mera kiroro maguku. Nyitanira na Kiengei Live igiterefwo ni Muthee Kiengei na Muthee Kihoto.
aya matumaga wigue wi sete ni muthenya wa Jumamothi thaa 2 cia utuku karora maundu maria maturigiceirie maundu maria maratugia ona haria tunginyitanirira naguo muthenya wa kiumia ciehanda thaa 1:30 ni Kiengei Live mikwekwe haria ugumuragwo ugacemania na aini ona agenia mwanya ni Kiengei Live thiini wa Kameme TV muthegi wa ruriri mwago mama. Kameme TV muthegi wa ruriri. Twacokereria Television ya Kameme TV mutambuko wa mohoro hwaini wa umuthi na ni ngatho ni undu wa gutucagura gutwirorera na ngukihoka no urathecwo njanjo na ukahe gitumi gia kwa guthecwo by the Dr. Hook mwena Sami wa Karura ka murimo njui kana inyui muthecetwo njanjo ya COVID o yothe hiri gucemania nayo ciothe ni njega. Cira wa andu aria mahutirio ni mutino wa gutuika gwa demu ya Sorai kuria kaunti-ini ya Naikuru riu weregereirwo gugathikiririo tariki 2 mweri wa kenda mwaka uyu na une kuringana na itua ria mucirithania wa igoti ria Naivasha uria wekaine Tarina Sapai. Andu 48 nio makuire na ni kumana na mutino ucio na andu angi 8 nio manyitetwo na kurugamio bao-ini magikuruhanio na hathara iria yekikire. Wambui wa Njuguna na riboti makiria. Miaka 3 thutha wa demu ya Sorai gutuika na gucungiriria andu 48 kurwo ni mioyo yao kaunti-ini ya Naikuru, kihoto gia family iria ciahutirio ni mutino gitire gia kinyanira kumana na gwikururia gwa cira uria wahandirwo igoti-ini. Igoti nene mwena wa Naikuru umuthi niriheanite mwerekera cira ucio gukambiriria gukathikiririo igoti-ini ria Naivasha kwa ihinda ria ciumia 2 ciukite kuria itua rirumu rigatuo. The ODPP in Nairobi is very busy. We have ODPP in Naivasha which is never too busy. Mr. Ngema is here. Perhaps the Director of Public Prosecutions should consider reallocating the matter to a council who's more available. Ona gukiri uguo gutire murugamiriri kuma wabici cia thitango cia muingi ugwikinyitie ona gutuika undu uyu ndunarigiriria mihango guthie na mbere. That the state council who have personal conduct on this matter attend court when they are required. Like I mentioned earlier, it is not hard given the resources that the Office of the Director of Public Prosecutions has to rearrange their diary at the imperative of a court. In this case, it was the High Court that directed us to proceed expeditiously so that counsel who have the personal conduct of the matter attend the case. Kuri tariki 9 mweri wa 5 mwaka wa 2018 mwene demu ya Sorai ni athitangirwo na mahitia 48 megi maine na njuragano ona gutuika mucirithania wa igoti nene mwena wa Naikuru Richard Muongo ni ateanirie cira ucio na kuga kihoto kia mwena wa thitango gitiathingatirwo. Important that parties comply with this direction so that defense counsel and counsel for the victims exchange interrogatories and settle the issues to be presented at the next pretrial conference. Ekuirwo 8 nio makuruhanitio na mutino ucio. Mucirithania Rina Sarapai agitariria mucirithania Lucy Njora niwe ugukorwo akioerera na gutwarithia na mbere cira uyu igoti-ini ria Naivasha. Cira ucio utanyitwo gugathikiririo weru ni igoti utiganu na riria riathikagiriria. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Andu makiria ma 4 riu nao ni meyumiritie na gutariria mitangiko iria matuire nayo na one thutha wa kuhurwo rithathi
hingo ya mũrũrũngano wa kũmenereria ikuũ cia ariũ erĩ amwe a nyina mwena wa Kĩanjũkoma kaunti-inĩ ya Embu. Amwe a arĩa manyitire itemi thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno maugĩte atĩ mathing'agĩrĩria kĩhoto kĩa anake aya erĩ, na rĩu matũire nĩ matiganĩirio na matigirwo na wonje wa mĩtũrĩre yao, na kũrĩa maugĩte atĩ mũtũrĩre wao hana ta warũgamire kaimana. Ũngari wa Kamau nake atũtambũrũkĩria ici. Ona uma wa ndeto ĩgiĩ njũragano ya ariũ erĩ a nyina ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Kĩanjũkoma kaunti-inĩ ya Embu tarĩ ũrahithũka, rĩu kũrĩ na mbu ĩngĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Amwe arĩa manyitire itemi mũrũrũngano-inĩ wa gũthing'ĩrĩria kĩhoto kĩa erĩ aya nĩ Benson Njiro na Emmanuel Mutura nĩ meyumĩrĩtie na gũtũtarĩria ũrĩa mahũrirwo rithathi hĩndĩ ya ndũgamano gatagatĩ ka mũingĩ wa Kĩanjũkoma na maabithaa a borithi. Joel Nyaga nĩ ũmwe wa andũ aya na wĩtĩkie kana ũrege kũgũrũ gwake kwahanire ta kuonja thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabithaa borithi marĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Nĩanyitirwo nĩ arĩa manyitire mambire mũngano nathondekwo na atũmwo Embu na nathondekwo nĩ romboke mũciĩ ningũborera gũkũ ũguo bado ndiwa mũboru. Mimi nilipomwangalia nilitupa fahamu, nilichukuliwa nikapelekwa pahali, nilijisikia baadaye. Ũndũ wa kũraga ngoro na makĩria nĩ atĩ arĩ na rithathi mwĩrĩ, famĩlĩ yake ĩgĩtũtarĩria ũrĩa makoretwo na kĩgirĩko kuona kumana na ũkĩa ũrĩa magũmĩire matingĩhota kũrĩha marĩhi ma ũrigiti. Ndĩrabota kũthiĩ wega, nathuaga ndaimũrathwo nagendaga wega no kumana na thono nĩrathua. Toka hiyo siku mimi sijapumzika, ni kustruggle tu. Ushaba wa Moses Njue na nyota ya kuona kĩhoto kĩa na kĩa yerĩ nĩ gĩakinyanĩra ciacũngĩrĩirie anyite itemi mũrũrũngano-inĩ ũyũ ũrĩa watũmire atigwo na gĩcunjĩ kĩa rithathi kũgũrũ agĩtwĩra akoretwo na ruo rũtangĩtarirĩka. 10 meters ndio nilikutana na nikisikia nilipigwa ya nyuma mguu wa left, na nikienda kuangalia ni damu inatoka. Moja kwa moja nikaenda mahali mheshimiwa alikuwa, akaniitishia motorbike, nikapelekwa mpaka hapo hospitali Kĩanjũkoma na nikapewa first aid. Hapo moja kwa moja akaniitishia ambulance, nikapelekwa mpaka Embu hospital level 5 na nikaenda nikapelekwa x-ray, nikapigwa picha kwa semekana niko na part ya bullet. Rugano otaroro nĩ ruo rũrĩ mũciĩ kwa John Mũrĩithi ũrĩrahonia nguraro thutha wa kũhũrwo rithathi mũtwe. Nimepigwa kichwa halafu nikaanguka chini, nikapoteza fahamu. Hapo ndipo nilichukuliwa na kijana mmoja nenda kutibiwa, nikakaa ndipo nilienda kwa polisi kustaki. Naona gũtuĩka andũ aya marĩ na mwĩhoko wa kũhona, ritana rĩao nĩrĩikĩtio kũrĩ honge cia ũgitĩri metĩkĩre kwambĩka ũthuthuria nĩguo maabithaa borithi arĩa matabanirie ngero ici moerwo ikinya. Mũndũ ararũĩra kĩboto gĩake ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrathwa, no nĩ kwa andũ maranagĩria, tondũ rĩrĩa mũndũ ararũĩra kĩboto mũthigari ndagĩrĩirwo gũka na mũcinga. Familia niko na watoto shule sasa na sijiwezi, sio kama mbeleni, na nimejikuta kwa hiyo shinda. Gũikio ngono kwa maabithaa atandatũ arĩa kwĩrĩkanaga nĩ makuruhanire na gĩkuũ kĩa anake aya erĩ a nyina ũmwe kwahumbũririe karatathi kerũ ga gũkinyĩra kĩhoto kĩa anake aya, ĩndĩ ũhoro ndũrĩ ũrathira kuona arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthing'ĩrĩria kĩhoto kĩa erĩ aya no maithori kuona aingĩ ao matigirwo na nguraro na mũno cia rithathi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Foti ya Nũngari wa Kamau, njĩtĩkĩria yambe tũtore ningĩ kahinda kangĩ ga gũikĩria nĩgetha tũguthũke kũrĩa thoko-inĩ, tũthũkũme tũcoke tũcokererie, koguo ndũkanyagenyũre mũtambo wa Karavisheni ya Kameme. Niĩ njĩtagwo Njuri Nduta kuma mwena wa Kahatia Mũrang'a, no mũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno
nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Haolo ngahota kũgĩra ngari ĩrĩa ndĩragũrire na bei ya thĩ mũno na ya mwanya, no ndĩmuonie ũyũ nĩ ũndũ wa ma tondũ Probox ona nĩyo ĩno ĩ haha thutha na Safi nĩcio ici. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haolo rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu, ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi ĩno ũgacĩrithia biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892, account name wandĩke kiugo ka, ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku nini na ya mwanya. Bidi o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Iniho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo. Nĩma nĩtũririkanĩtwo thutha wa kwendia matu Paradise phase 1 phase 2 igeka rĩu tũrĩ gũkũ phase 3. Roti ici nĩ njirigĩre na iturumĩte main road ĩno tũrũgamĩte. Maĩ gũkũ matu nĩbo naguo thogora rĩ tutinangĩtie nginyagia 135,000 only. Na ndũkanariganĩrwo gũka na mbeca cia booking. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana tuhorere thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa oigithia. Twende nayo 1 2 3 uninyunyizie maji. Twende 1 2 3 uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakaze, niwe mweupe kambi. Jito Francis Duo Wajoya kuma Murang'a muna wa Kabirwa. Nĩ mũcindi wa ciringi milioni 1 kuma kwa Roto. Ũrĩngĩra andũ a Murang'a mathi na mbere na gũthaka na matigakue ngoro tondũ Ngai nĩ o hĩndĩ ya mũndũ akaria nĩ hĩndĩ yake. So tuzidi kucheza Roto. Changamka, cheza Roto. Changamka, cheza Roto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza Roto. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Nafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu hwaini wa umuthi. Bengi ya Equity riu nayo nĩ ĩreganĩte na riboti ĩrĩa kana nĩ yaheire Harun Aidin ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Turkey ngombo ya ciringi bilioni 15 na nĩguo akaigithie bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda. Akĩaria hingo ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity ũrĩa wĩkaine ta Gerard Warowe nĩ augire atĩ bengi ĩno ndĩrĩ Aidin na njĩra oro yothe na ningĩ ndĩrĩ na thiritũ ona ĩmwe na muonjoria ya kĩwonjoria na muonjoria ũyũ mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya nĩ arũmanĩrĩire na gĩikaro gĩkĩ aharĩria riboti ĩno.
ona thutha wa mwonjoria Harun Aidin kuhamurithio kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginya kwao bũrũri-inĩ wa Turkey. Gĩthagathago kĩrĩa kĩgomeire kũhamũrithio gwake kuma bũrũri-inĩ nĩkĩoire mwerekera mwerũ ũmũthĩ thutha wa bengi ya Equity gũkana atĩ nĩ yamũheire ngombo ya gũthiĩ kũigithia bũrũri-inĩ wa Uganda. Maabitha bengi ĩno arĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene Gerard Warũĩ nĩ merire kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna atĩ matirĩ na thiritũ na raia ũyũ wa Turkey. Na mũno makĩria matimũĩ na ndarĩ akorwo na akaunti ya bengi ĩno ya Equity nĩguo atuĩke nĩ aheirwo ngombo ĩyo. Mr. Harun Aidin has never been an account holder, has never had a relationship with us, either directly or indirectly. And I even add, including through Day Pharmaceuticals, so that there's no doubt that is left in your minds that the bank, he is a stranger to the bank. And in fact, he's unknown to the bank. And the only time that we heard about him was in the press like everyone else. We have performed thorough due diligence, especially in light of all the social media allegations, checked back and established that that relationship does not exist and never existed. Abunge a kamĩtĩ ĩno na kũrĩ ũguo nĩ mendire bengi ĩno gũthathaũra gĩtũmi kĩa mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, akiuga atĩ nĩwe wateithĩrĩirie Aidin kũheo ngombo ĩno makĩhinyĩrĩrio na bengi ĩno ndĩtĩkĩrĩtio kũheana ngombo ya mũigana ũcio kũringana na mawatho ma mabengi. When it comes to Uganda, Madam Chair, Uganda cannot be able to give a loan of such an amount. And in that case, if they want to, they are single obliga, that is called, the amount they can lend to any individual customer is capped, and is capped to a limit of about 2.2 billion, 2.3 billion. Question on whether the DP or the president of Uganda lied to the people. Again, that goes back to the statement that we made. The similar question has been asked by different members. We find it very difficult to speak to the reasons as to why the statements were made. And really only can confine ourselves to the banking relationship and the business and the documents that we have in the bank. Aidin erĩkanĩte gũkorwo ahũthĩrire kĩgĩna gĩkĩ kũhingũra kĩganda gĩa gũthondeka njanjo bũrũri-inĩ wa Uganda. Ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya ndawa ya Day ĩrĩa Equity mekĩrĩte mũkonde ta gũkorwo na ũnyitanĩri nao wa ihinda iraya. No ĩndĩ makahinyĩrĩria matirĩ mamahe ngombo ya mũigana ta ũcio wa ciringi birioni 15. There's a general belief that the money in question was being laundered through the bank. And that is why the bank must be very firm and public, because the belief is the money was being washed. 15 billion is a huge amount of money. And as we had stated earlier, our Ugandan counterpart subsidiary can only extend a facility of up to 2 billion, equivalent of thereabouts in shillings. So there is no way that amount would have been lent by them or even passed through their system without raising any flags. Aidin acokire gũikio ngono nĩ maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ agĩkuruhanio na ciĩko cia wĩki-naĩ na macũngĩrĩrio akĩhamũrithio nginya kwa Turkey, ũndũ ũrĩa wagucĩrĩirie ndereti hiũ cia kĩũteti gatagatĩ ka arĩa manyitaga mbaru President Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Ũregani ũyũ wa bengi ya Equity gũkorwo atĩ nĩ yaheanire ngombo ya ciringi birioni 15 kũrĩ mwonjoria kuma bũrũri wa Turkey Harun Aidin utigĩte ciũria nyingĩ itarĩ na anja gũkũ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩgeria kwenjera uma wa ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Gĩo Mohoro tũgĩthiĩ na mbere kũrĩ na mĩtaratara ĩna na ĩrĩa hĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ĩrĩa rĩu ĩkũhũthĩka harĩ gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba na ĩkĩrongoreria gũkinyanĩria mamwe ma mendekithia marĩa mararĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya ũkinyanĩria wa gatiba Jeremia Kĩoni rĩu no ohithũrĩtie ndeto ĩno akiuga atĩ rĩmwe rĩa mendekithia maya kana rĩmwe rĩa mendekithia maya nĩ rĩrĩkoragwo rĩkĩhe president kanya ga gũkorwo na anini ake erĩ. Mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri nake atũthathaũrĩra ici.
Muoroto wa gucenjia icunjĩ imwe cia gatiba rĩu werekeirio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri thutha wa igeria rĩa gũtabania kura ya maoni kũgerera BBI gũthinĩkanio nĩ itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko, na rĩu kũrĩ na mĩtaratara ĩna ya watho ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ gatiba thĩinĩ wa mbunge. Ũmwe wa mĩtaratara ĩno nĩ wĩgiĩ mbunge gũkorwo no maamũrwo marĩ ta ministers, ũndũ ũmwe na MCAs thĩinĩ wa thirikari cia kaunti gũtungata marĩ ta ministers. Tukauga ona KAG etĩkĩrio kũheagwo wĩra nĩ thirikari, ti thirikari nĩ wĩra ũrĩa aruta ũngĩkorwo kĩhana ta wa minister utie gũteanĩrio ta ũrĩa harĩ mbere. Naguo mũtaratara ũngĩ ũkĩendekithia atĩ ũrĩa warĩkia rĩ wa kerĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa president akaheo kanya ga gũkorwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Wega mũndũ ũcio aheo mweke oke mbunge kana oke senate ambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na gũkiuga maũndũ marĩa endaga gwĩka ko nĩ ahetwo mweke rĩ angĩramekĩte na ningĩ angĩramekĩte atĩa. Na nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũiguano ũtongoria-inĩ, mũtaratara ũmwe wendekithĩtie gũgakorwo na president, anini ake erĩ, prime minister na anini ake erĩ. Hĩndĩ ĩyo mwage ũguo rĩ ngarari ici kũhũtha maũndũ maya ma gũtũra tũhĩtanaga mĩaka na mahũthe na tũhote gũkũria bũrũri na ihenya. No ona igeria rĩrĩ rĩkĩgeragia gũkinyanĩrio kũgerera mbunge, kũrĩ na mĩhĩnga ĩronekana kũng'ethera gũkinyanĩria kwa mendekithia maya gũkĩringithanio na ũrĩa itua rĩa igoti rĩraugire atĩ mbere ya gatiba gũcenjio no nginya mũthingi wa gĩgatiba ũgathingatwo na njĩra nene, na rĩu gũkĩonekana kũrĩ na ũhotekeku wa igoti gũteanĩria mendekithia maya o rĩngĩ. Na rĩkauga tũkĩenda kũgarũra gatiba nginya ta mbunge no nginya tũrĩthiĩ kũmoria nĩguo mauge kana nĩ tũrahutania na nyamũ ĩrĩa mareta basic structure. Basic structure nĩ kuga kwĩ maũndũ matagire gũcenjia thĩinĩ wa bũrũri forever. Mũhĩnga ũngĩ nĩ wa mũgayũkano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mbunge gatagatĩ ka mĩahũ ngũrani ya kĩũteti, kĩama kĩa ODM gĩkĩonekana kwaga kũnyitanĩra na mũbango wa gũcenjia gatiba kũgerera mbunge, nao amwe a mbunge arĩa marakuruhanio na mwahũ wa Tanga makĩonania kũhe ũritũ mĩtaratara ĩngĩ ya watho na gũteanĩria mũbango wa gũcenjia gatiba. Ũhoro wa kũrehe atĩ bill atĩ ũke ũhoro wa gatiba rĩu gaka ningĩ tũrathire high court, tũrathiĩ court of appeal, ĩyo ti priority, na nĩ rĩu tũrorete gĩthurano. Wendi wakwa nĩ tũhĩtũkie bill ĩyo ya NHIF na bill ĩyo ya housing. Kanjũ ya magavana nĩ ĩraugĩte onayo nĩ kũneana mũtaratara thĩinĩ wa mbunge wa gũtigĩrĩra atĩ nyongerera ya kĩgĩna ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wa BBI kuma gĩcunjĩ gĩa 15% nginyagia 35% nĩ gĩakinyanĩra. Gĩna kĩrĩa gĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩthiĩ thĩinĩ wa county government gĩkoragwo kiugĩte ũhoro wa minimum. Koguo ti kuga atĩ no nginya kũrehwo bill thĩinĩ wa mbunge nĩgetha kĩgĩna kĩu gĩthiĩ. Kĩũria gĩa kana kũrĩ na ihinda rĩa kũigana gũkinyanĩria mogarũrũku maya gĩkĩyumĩria haha, na ningĩ ũrĩa mũingĩ ũgũkuruhanio arĩ o ũndũ ũngĩ wa kũrigica. Ihinda rĩu tũtirĩ narĩo, na nĩkĩo ũrona ngĩpiki bill igĩrĩ ikorwo irĩ priority. Na bill cicia ikorwo mahinda nĩ mathiĩ na nĩ irenda referendum rĩ mũthenya wa gũikia gĩthurano, mũthenya wa gũikia kura cia gĩthurano tũgakorwo tũgĩikia kura ya kũhĩtũkia maũndũ marĩa tũiguithanĩirie. Mĩhang'o ya gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba gũkũ bũrũri-inĩ ũronekana tarĩ ũndũ ũrathiĩ ũkĩgĩaga na ũritũ mũingĩ, no anyiti itemi na arĩa maratongoria mĩhang'o ĩno maronekana kwaga gũkua ngoro, no kana wĩrutĩri wao nĩ ũrĩgĩa na umithio nĩ ũndũ wa gweterera kuona na kũigua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgĩtigana na icio, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nake nĩaugĩte gũtirĩ na o yothe ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri ona thengia wa itoi igĩrĩ gũikio ngono mũthenya wa ira mwena wa Mombatha. Akĩaria hingo ya kĩũngano kĩa mbeũ njĩthĩ mwena wa Limuru, Matiang'i ningĩ nĩaugire no mathiĩte na mbere na mĩhang'o ya gũcokia thayũ mwena wa Laikipia. Ũũ nĩ thutha wa ciĩko cia ũici wa mahiũ gũkorwo cigĩakĩrĩria na njĩra nene ciĩgiĩ ũgitĩri hingo ya gĩthurano. Matiang'i nĩaugĩte atĩ honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ cirecemba gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũgathararia thayũ. Wanjikũ na riboti ĩno makĩria.
kurumirira ngui iria ikoretwo igithie na mbere kaunti-ini ya Laikipia cia wici wa mahiũ na gucungiriria andu guthama micii-ini yao oro undu umwe na ekwirwo wikinaĩ aria maraikirio ngono mwena wa Mombatha. Thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri yugite iricemba kung'ethanira na mathina maya oro undu umwe na gutigirira gutiri ugwati o wothe wa ugitiri ugumeire bururi. We would like to have an election where not a single bullet is shot, not a single Mwananchi is hurt, no one is displaced, and everyone who is able to participate in the electoral process participates peacefully and takes a decision in the governance and the management of our country. Ni kuringana na minister wa ugitiri guku bururi-ini Fred Matiang'i uria ningi urutire mukana andu aria marahuthira nenda cia ukinyaniria gutheremia ngui rumena oro undu umwe na irumi makiria riri twerekeire githurano kinene. But we hope that people will remain responsible. But I hasten to add, because this I must do as a responsible public servant, we are also not going to operate a laissez-faire society, where you can wake up in the morning and do as you please. You can take me very seriously when I say that. Na mwena-ini wigie mehaririria ma githurano giukite, Matiang'i ugite thirikari ni ihariirie gutigirira ni gwatabanio githurano gia thayu na waragania. Country is safe and sound, and we thank the Lord for it. And we are all preparing, going by the constitutional timetable for the next general election. I am satisfied that this time around we are even better prepared than we were in the past. Akiaria ari mwena wa Limuru, Matiang'i ugite ni athite ma county commissioner hamwe na macibu kurutithania wira na ikundi cia muingi matura-ini ari hamwe na cia mbeu njithi niguo gutigirira thayu ni wathingatithio. We want our administrators across the country, from assistant chiefs all the way to regional commissioners, to now begin working with community-based leadership groups. And one of the foremost community-based leadership group is youth groups, so that our youths cross over from what we have all the time been treated as the youths are the mobilization group for committing crime. Na ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, Matiang'i ugĩte thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire bũrũri-inĩ ungumania no ti maũndũ marĩa ateti makoretwo makĩranĩra, mĩario yake ĩkĩonekana kũrongorerio mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. These cartels are everywhere. Everywhere I have been as a minister, I have confronted these people. I ask them one question: why can we do this differently? They give you the answer, which I could describe in a different adjective if I was told in a judge setup. They tell you this is how we have always done it. Icera-inĩ rĩake kumagaritio ni atabarĩria mĩhang'o ya thirikari arĩ hamwe na Zack Kinuthia, Mercy Mwangangi, David Osoni, Professor Fatima Chege hamwe na angĩ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Ya niä tandia må njä kigongona gä na mbere na kwagira. Home Point Investment Limited nä maramwetera blocks ya 50 by 100 na 69,000 Kenyan shillings. Ndoiga ngiri